Wow, ukiri mwega mwiroreri wa Kiheo TV ngabo cia mwanya ni gwitikira kunyitana na ithe hwaini wa umuthi ndienda gukunyita ugeni muno makiria hari tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni tabarira wendete muno makiria tabarira ya TWARIE CARARUKU ngetika Maureen wa Njiro muthenya wa umuthi twina ndereti ngwiraga njukaga haru kuhariria ndereti njega muno makiria ire ingiguteithia iteithie muru wanyu ko kana mari wanyu kwa na muru muno makiria gateithia aria makoragwo kihiko-ini ndereti tu ya muthenya wa umuthi ni ndereti igi uhoro wigie wandu acio makoragwo mendete muno makiria mate kwenda kumaka kana kumakio ni mawigwe ma endwa ao kana ma andu aria angi iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi tuko tugibatharwo makiria nyageni tukina muthenya wa umuthi karibuni tena sana. Asante. Asante. Karibu sana na kwa kiabe na kugeithia mwiroreri na makiria gitire marita maku makiria. Thank you muno wa Njiro ni tondu wa gutunyita ugeni. Na ningwenda gukaribisha mwiroreri wa Kiheo TV. Nduka thiore mitambo yaku wikare hau nikio tuhote kwaraniria hamwe tuhote guthoma hamwe ni njitagwo MURIUKI na ndi mutarani na ni ndacokeria Ngai ngatho. Asante sana. Tugeithio ni Gabriel kana boy child in the house muno makiria ri akona gitutariria makiria horo gi wa topic ite muthenya wa umuthi haria poster ito tumiandikite na ritoria githungu na inda mitari na ritoria gikuyu tutariria makiria na githungu. Okay, ritoria kwa ni Gabriel MUNGAI ona ni ndi mutarani na ngacokia ngatho muno umuthi ni undu wa ukihe kanya gaka ona Ngai gutukinyiria ha niguo riu topic ya muthenya wa umuthi mwiroreri witu yititwo narcissist partner na narcissist ni mundu wiyendete muno wi mutugo wa kwiyenda na gwitugiria mundu uiguaga ta ithino we niwe kindu kiria gia bata biu thiini no na iria mwi nake ri ni ari mutugo wa gukuhingisa kana gukumanipulate nigetha umwike maundu maria wendaga no we ndeciragia we uri uraigua kana we uri urenda. Yes, ucio ni mundu twita narcissist na gikuyu riu nigaba buru makiria ni wako gitwa urira wega muru makiria to ni njui macio ni mamwe mari ihiko-ini citu tiringi ni ukuraga andu marahitania tondu umwe wao ni etire muge muno makiria kana akihuvira hinya mukiriku agituma taringi mwendu ucio ungi wake akieira kana akimena kana hakinya handu wendanagia hari uria waragia gucia iyo ni ndereti njega muno makiria mwiroreri itikira ko kinyitania na ithe muthenya wa umuthi hari kuria kiuria giaku ni gukorwo giteviririo masi hihi taringi andu aya twamako tukimeta narcissist ni hihi taringi ni athuri muno ekani atumia kana ni othe mari thiini wa thina uyu. Narcissistic ikoretwo iri yatwikire a personal disorder koguo ndi murimu na unyitaga andu othe na research nionekete nikaonania ati aria mena namba nene muno ni athuri kana arume ukona ni 75%. Koguo ukona acio nio mari na disorder muno nigiva muno makiria Mungai hihi taringi athuri ni tuona nio magwirirwo muno makiria ni thina uyu hihi ukwari kiki gukorwo gicungiriria athuri makotare gina thina uyu muingi na makotare hiko cio itirarugama. Tutanamba guthii hau no nyende kwamba kuheana maybe ga story kanini nigetha mundu uri utaranyita ahote kunyita niki turatariria no turahuthira githungu ni tondu undu ndukoretwo wiko in our African setting ni hindi maundu maratwika discovered na hindi maroka makoretwo mekuo matikoretwo mamenyekete so tari he mutumia wiriga kuhe story uria gwake gwathire haria makite muci makite estate-ini na ni hari handu na hau nja haria mateaga takataka riu muthenya umwe ri akiuma guthi gutwarwo takataka thaa 12 hwaini agicoka ri muthuri wake akimuria uma nao akimwira ndi na mundu nyuma nake akimwira ndagikuona hiti na mundu nyuma na ni mamutumia ucio ndai na mundu ari nake akimwira ni nguonete nduku nyingi uma na mundurume uma na thuti ya blue na ni okaga hau thikũ ici niguo wikaga mutumia nginya akianjia kurira kahinda gatanathi muno akihurira nyina akimwira mwiritu waku nindimunyitite thikũ ici ni atwikite mundu wa kuheni akihurira ithe
riu kira mundu maramuhurira kuma muci makimuragia niki thiku ici uhanite uguo wanjirie kuhenia muthuri ri wanjirie gutuika cheater ri githi muthuri niwe wari cheater niwe weka tu maundu na hau riu gakagetagwo projection mundu kiria areka agakuigirira we na agatua we niwe wina mahitia mariku macio riu mutumia ucio akigiuranio nginya agikirwo mucemanio akirwo apologize akiageria ku apologize kurira no muthuri nake anyitirire ati ni aganite na ndaka ya muico mutumia ucio ni ari very depressed to a point nginya aciari akiru ni mokire makimweheria mucio uyu riu ukeuria ucio ni tondu hana atia ni mundu wa kawaida no age gwitikia story teo no ni undu urekikira andu aingi muno micii-ini ugekora yani mundu ni araku accuse kindu utaramenya kana agaku manipulate ugekora ukiuga pore utari kindu wikire nuona ugekora ukimuhe mbeca ukithie kumukava in things maundu ekire we mwenyewe ugathia kumukunika tondu ni araku manipulate riu acio ni andu acio ni utwita narcissist mundu urakuhuthira for his own benefit kana aracenjia story nigetha oneke we niwe mwega nawe woneke we niwe muru riu wanjuria kiurigia athuri kiria gikite ri ni mari kindu gitagwo men's ego ri bara teregesho kiti hau muno ri tagi ni ngira tagi nake masi njuna kini mutumia kiti ni heto kiti giatumia igano na mamutaithia karugono takau kiti gi no twire mabina maria makoraga magicemani na tumia thutha wa buri okomari na maundu ta macio ogwo Michael Gauga niguo manipulation ni ikoragwo ta backbone ya a narcissistic person na mekaga maundu magatuika me opposite du nwe weka maundu macio kogo atumia ni megwa they are very guilty na nikyo tunasemanga na Kiswahili yaishe nikyo ru ukona ukumona ru ni agutidagi apologize agaishokera onake ni akwajeru kuitaka mushemanie ukuyuria kana niwo kana demuru by the way kana didiri muthaka kana horocio ni wama kana horocio ni wama kogo akakona self judging na self judging ni tumaga atumia ingi makoro in a lot of depression na thutha-ini ni na maita maingi ari engi ni omomaga kihiko-ini Nigaba muno makehita regere bere tabiete kumenya eda ile mundu angimenya muthuri wake ahana ugo kana ina character icio kana mutumia wake na dalili ta icio to muthuri ona atumia makoro mahana ugo na onoregira andu ni ati ni wega muno kurora during dating kahinda gaka turethana ri kahinda gaka gagwetha niho wagiro kurora muno mundu uyu mutugo uyu utanamba kuingira nake kihiko-ini ririkana maundu maingi muno makiria turoka kumwonera ihiko-ini turoka kumwonera ihiko-ini narcissist mari mutugo umwe tuwitaga love bombing mokaga makurehera kiwendo gitahana yani mundu no mucemanie nake rucini wikinya thaa mugwanja ni akuguriire nginya bete yani akuguriire mahua agutwara ku akwira ciugo ciothe o mathaa ta matano tu na wathaka hwa-ini ucio tukwa kuria kana ni ukuhikia so etago love bombing agakuhingica na kiwendo kiingi kiria gitirakuhe nabathi ya gwiciria gitirakuhe nabathi ya kumurora umenye mundu no kana ni mitugo yake ihana atia tondu ndarakuhe nabathi iyo ri agakuhimbiria na kiwendo kia maheni tondu mundu wa kawaida ndangihota gukwenda na muthenya umwe tondu onake ni arenda kumenye no uria tondu ndai na bata wa gukumenya ena bata wa gwiteithia ri ni akuhingicaga rimwe na akuhumbaniria agakuingiria mutego wake arafu akajia gukuhuthira so aikorwo wi mucini ni wona mundu uri mutugo tocio love bombing kana witwita sometime hovering turiria mwahitania na mundu ri handu ha gukagukwira pore agoka na kiwendo kiingi akagarura maundu nginya ugatigwo kiuria mundu nowe turahitanitie nake nowe uranjikirie ogwira no riu etwite mundu mwega agakuhingica gucokio mutego uriku arafu agwikira uria aragwikiire ira so these are some of the signs irio ngirora love bombing hovering heka mutuka gikagutariirie triangulation tugeta triangulation mundu wi mutugo wa kurehe mundu wa gatatu
Taru tungihitania nawe hanini tukorwo ringi ni twahitaniria kaundu handu hatu ikare thi twariririe ngahurira maci ngamwira maci no aigua uria Wanjiru areka keke riu ri maci agiuka ri okaga kuni support and then sometime nini ni ngukuhitiirie no riu tukaingiha timu ino kaneneha riu we ugakorwo riu nginya riu no uraforce ku apologize ringi mahitia njikire. So those are some of the signs urore kana tumitugo tu ni twikuo kamutugo kangi makoragwo nakuo muno ni getagwo tumeta smearing campaign. Tariu no uthie wike kaundu kega andu makorwo maikwaririria hi Wanjiru ni erekire kaundu nake akaumanagia story nako na ni mwendwa waku akajia kwira andu ona ni kuria mutamui ona ni athuguma gitanda ona ni ekaga yani ukaigua ndeto iria mundu ucio ararehe itiratona na kawega itatona na uria we ohana no ena campaign fulani arageria gutuma andu othe makumene riu nigetha kaugi kawega karia karonekaga ri kahumbe na agacoka nake agetua niwe riu mwega riu akajia kumeranio na andu ire nake riu andu mari murora makona uyu niwe mwega muno niwe umagiriria Wanjiru kumbe niwe umagiririo ni Wanjiru. So ni mari mutugo ucio wa kugarura reality magacenjia uria maundu mahana makahana undu ungi nigetha mundu uria menake uria tumwitaga ni victim ahane uru na mahane wega mbere ya andu. Wow. Merori no tubitega muno makiria gwihoka ate onawe wikirabi kuri mundu utaramenyaga andu acio ni ariku ataije kuri mundu urariga gwate hi mubiru wakwa niki akoragwa hano ho kumenyera mavina maya haria makoragwo makiumite na tukirikia ndereti muthenya wa umuthi katafaira igi nitugakora tukimenya atirire ii andu no mangihota guteithika atia kana mundu angihota gukorwa kigarurira mitugo yake na njire hana atia hitaringi mase no tucokerie hari kiuria kiria tukuritio horo wigie niki ukota ringi mundu egwikora taringi na mitugo iyo ya kwenda kuyenda muno makiria atakwenda kumakio ni mawigwe ma mundu ucio ngi aremekaga research yo ya mental na maundu ma clinical matiri marona the cause no ni maugaga no ikorwo attached to genetic or genetics kana uria urarira mwana waku kogwo ni marauga uhoro ni wajagia mwana ari adolescent kana ari young adult na onagiajiriria ri adolescently tomo haka korona arikiririe na personality yo kana yo disorder kogwo agimenyeka teneri ni ukuhota kumuguide na ni ukuhota kwariria mwana ucio na ni ukuhota gukorwo kimusupport nikyo tondu ru wona atwika ni mundu grown up kuruga ikoragwo uri wira munene muno ya kogwo reke juge uria urarira mwana waku rimwe nituonaga aciari makira ciana you are very important ni maramahe pressure and matihana uguo kana makamatuma makorwo na very so low self esteem na riu mwana ucio akurari agakorwo na kiundu giki gia kwenda gukorwo aniwe in charge na renda guthikiriria mundu tumitaga self obsessed. It's full of himself, egocentric uria uganiuga na niwe na gutiri undu ungimucenjia kogwo ni ikoragwo ri ihidari rikoragwo riritu muno gukorwo ukiaraniria na mundu tocio agimara no haria ndirona ari mwana haria agikura teenager tondu riu ni transition arahitukira ri agimenyeka tene ugo ni gware behavior ni akuhota guteithika Wow. No nyongerere. Yes. Ukigagira hau muno ri. Ndikikana hau niho kuhutiriria uhoro wigie murerere wikuo especially wa single mother. Yes. Joka musheri ni umuraro tarengi ni mwana wake itukani mwana wa kahi. Especially ashithigo na matikoragwo na mahinda muno makiria makumariri. Hau ha murerere ni muno na niho ni the largest contributor ya mundu ukorwe narcissist. Kindu kia mbere ni ukonia mwana wendo uri utagiriire muingi kiasi
kupitiliza na mimi agimugaga matie na kage noko niguo ndukiri na kage no riu ri no akiona kirikano ne kiugite too much of everything ni poisonous rugi kenda kiasi ati nginya riria karahitia gatiragwo gatie kunywo ona riria karekira andu aria angi mahita riu ni ona to video twa TikTok ukona kana tariu ka supermarket kagaita indo ciothe kana gaitiriria mundu mai na muciari ndaramwira ona that is a narcissistic characteristic ni uramuonia atiriri we niwe wi fata muno gukira andu aria angi othe uno ni mutugo urarera so ni wagirwo kurehe balance hari murerere waku wonie mwana fata wake no ndukae kumuonia kwagira aria angi fata amenye fata wa andu aria angi alright no pia ni hari aciari mahinyagiriria mwana and especially aciari atumia reke njuge kumuruma especially ciana cia iritu no kore he atumia mamena ciana ciao cia iritu maybe mwana ucio ni mweru kumukira kana etirwo kwa muthuriwe kana ahitaniri na muthuriwe for different reasons ugakora muciari ucio ni ataka gimo iritu na ciugo so akakoro self esteem yake ni aikuruka thi muno na nigetha ahote kwi defend kimuturire ri agatuika manipulator so riu nake akajia mutugo ucio so no kia kuhingice na ciugo kana akurume nigetha uigue uru wiki uria arenda nuona riu ucio mutugo kaigira so ni wega muno gukorwo na balance kuri aciari uigananie wendo kuri mwana ndukamwende muno na ndukamumene muno ukorwo na balance no kaundu karia ngwenda kuongera ni riri kuri society setup ya community uria hana ri ni encourage a lot of narcissism riu ngikora he community irina tumita male chauvinism arume makorwo maigitwo kiasi kiiguru ukakora ni tari ngai so tuana twaihi ku kana anake na imwanari mareragwo moyo uguo cio ni njamba na kira mundu ethi wao riu ni undu wa murerere ucio ri oka in the balanced society ri agakorwo na mitugo eno yake ya narcissism so ni arenda ona andu aria angi othe mamwithikiririe na mwa kumwithikiririe kumumanipulate mwiki uria arenda so ni wega kurora society ya muthemba ucio na ungikora wi hori ugerie ku balance murerere wa mwana waku then kaundu kangi nyonete this is mine capitalistic system ino riu twinayo ya kuga ati every man for himself and God for us all gwiciria kiugo kiu mase being an expert ni uramenya uria kirami ati ni no need to so I only care about me ona ndaikia mutumia it doesn't matter uria araigua kana uria arenda it is only about me na no ndimuteje thioki I can do everything to my benefit so gwiciria pia capitalistic system ri no ngirora kuria capitalistic system iri nene muno ri pia kwina mutugo cio ta US I think kwina system icio ni narcissism iguru ukira system iria siri socialistic system ni undu kwina muiganania wa andu yes wow nibegi muno makiria apart from tegi horo wigie murerere to muno makini nakora tegi avirira tegi mena mitugo yo tegi ni aviri tegi mena kwa miaka 40 na kana miaka 35 na tegi mundu ucio gwiciria generation yake arerirwo ni aciari mamukunyaga muno makiria tondu ya generation ino igi tegi nio me form 4 hau uguo ukona bado hau no murerere andu aya miaka 35 na bado mundu ucio ndareri kondu kana ari no urenda masi o hau hakorerero ni very important tondu riria muciari a criticize mwana wake ri o togo my colleague raugari na kumwaragiria ciugo itari njega ri uhoro ucio thiaga ukingirite thini wa hakiri ciake na agatwika ni mundu wa gucenjia muno haria miaka-ini yake akinya una miaka 30 ri undu ucio ndari ya uruta thini wa hakiri ciake koguo ni ndaga uria angihota kuruta na wano nitamagutoa hata hiyo machungu ni arenda ku express na ni arenda mundu arenda kumuigua koguo nikyo onaga andu acio makianja ku behave ugo mara behave na ringi aingi ao matiwe ni arwaru tondu rendoga it is a personality disorder ni onaga andu aya they are the most lonely people ni ukona ni maranegena na ni mareka maundu manene
no higwere ari wiki he's a very lonely person. Kogwo o hari ogwo murere-ini tondu tauga tutiui ibuku riu ria clinical ritagwo DSM-5 explainaga uria mirimu ikoragwo causes ri bado marauga matiri na undu magiwa ati haha niho umite. Kogwo haria ukurerera kwa mwana ri ni very very important. Wow, nigababura makiria. Otogibia na bena gubabura makiria horo igirite no itya muthenya ma umubi. Nigatarege muge tutariria atiriri. Andu aya ni makoragwo na umundu. Mekwenda muno makiria ni mari na umundu thiini wao. Ni mari umundu tondu ni andu. Kiria mekite ni gukinyana. Reke twambe taririe wega. Andu aya ti raithi kumamenya. Kwanza riria meja. Ona riria mari andu-ini. Sometimes ni makoragwo mari andu aria ega fiu. Maitho-ini mandu. Ni mari kindu gitagwo charisma. Agiuka mwaririe ni ekumukua hakiri nyuothe. Na a lot of politicians, sorry to say this, ni narcissistic. No kia muiguithie amutaririe mumusagure. No muthenya uria mukamusagura. No guo horo wanyu gathirira hau. Riu ni makona mutugo ucio. So ni moi ku express Raigi ni mako ginya na confidence ginya no umende raithi muno nundu ginya ni mari charisma no ino ikoragwo turiria me mbere andu macoka na thutha makagaruka nona so ndugiuga matiri umundu tondu ni mamenyaga no kiria kimathumburaga matimenyaga condition iri ramagia kugo matiramenya bino ria mena aigeo matikoro makimenya matiko makimenya. This is the irony ya narcissism. Mundu uria winake ucio ureta mwendwa wake mwana wake mutumia wake muthuri wake ucio nuo ogiekaga not uyu not the victim. Victim nuo ogiekaga not the sick person. Riu ri ukoraga uri ari nuo urathie kuona ndagitari niwe wina depression niwe wina stress nuo tura kwa my friend o muthenya no thina tiwe ni kiundu kirarehwo ni uria wi mwena uri ungi nake uri ai ndaonaga tari murwaru ona atari guo maisha magiro kuhana no guo niguo wiagirwo kuigwo uguo niguo wiagirwo gwikirwo niwe jahi kiumbirire na riria attention ya shift hanini yauma kuriwe andu aya ni fani tondu nginya wi murwaru ukomete thibitari no okeke sarakasi hau nigetha andu meherie maitho kuriwe mafocus nake thacio thenda ukorwo ni urarorwo ni uraririo wega niwe wathikiririo maundu mothe niwe enda macokerere na magigaruruka mone amurikwo ni maundu moru agita kumaikiria mundu uria me hakuhi nake ginya no akuria atiriri ni murona taingika ugu rigi niwe wanyitwo na mpango wa kando akachi kumuria ni murona taingika ugu hindire mundu ungika ugu ona mundu uria muru ni mutumia wako riu no aigwa niwe ukunyititwo no riu agarura ikia mwena uriku mostly andu aingi mundu uria victim aikoraga handu ginya atangihota gutariria andu tondu andu othe marora monaga we niwe wina mahiti but in reality uyu ungi niwe wina thina so tutingiuga matire o mundu because they feel they are human ni maiguaga no matimenyaga kiria mareka consciously monaga tari itagwo monere wa maundu wao monaga uguo niguo kwagiri wow nigaba muno makiria masi andu atarengi muno makiria tondu ni gicunje kinene muno makiria gia buri bena thina uyu mwingi muno makiria ni ukuona ego ire koragwo na thuri ta mamihumbagira uru uteka advantage na gutuma meyende muno makiria atarengi magakinyarara nginya mutumia thini wake iko tondu guona tahokaga hamwe nginya kunyarara ego for men iho na onariria atari murwaru personality bado ena ego kogwo dikuga ni ra contribute haria murere-ini ukurere gwake ri hau niho thina wanjagiriria na riu no tondu riu ego ya barurukaga riu hingore ringi ni ahikania kana ena in a relationship riu ni arenda gukorwo in charge na orugo Michael Gauga ni mekaga drama
taru rigi no mukorwo in a relationship na waje kuona red flags cia mundu uyu hai ukona muthini andumira 5,000 yani kafako bebesha agukenie no ari na agenda na ungithii kumwira no wa mutigari ni andu aria makwiraga niona ni ngwiyuraga wadiga threat ni magu threaten muno makwire ni gutiri mundu ungikwenda kogo nona iyo self obsessed mareda everything ikoro nio mara control kogo higoria wa uona waje kuona signs ici cia red flags ni makoragwo ni majagia kumaka muno magecire ni ukumatiga you are the only person uramathikiriria ruko wa mundu cio akoluzire akona the only thing ni go threaten kogo ego it is part of it and especially ona mawira-ini andu aya marioku mawira-ini na bosses on a rigi tuge kinya managers nuko na mundu ako ona dana heo kicheo ni aguko ona ni agutiga wira ni agutiga wira kogwo na uhoro yo gushiria ni uri in Africa no uri ari utari uratanyo ni nao na rigi kwaje kinya kwimenya kogwo ni tukwenda ku create a lot of self awareness Mugai andu ahigitiregi are they apologetic ni mahoyaga murekera mahitia ni mahoyaga murekera but ti darahoya niguo umureke niguo ni tondu ni araigua ni ahititie ahoya muhera niguo maundu magire athie na mbere acokerere o haya kunyiriria no igwo ria my sister uga atiriri ni makinya handu ginya makauga ni mekuita ndukamatige so aikinya handu ta hau ni hare riu onete ni utuite matua ni guthii urathie riu akagaruruka ni umukuranite riu akagaruruka rimwe agaturia maru akwira na ndugathie riu ona ntwarikia maundu mau matene mothe ni mathira riu kuma umuthi maundu riu ni mega riu ginya riu ona no arire lakini ni kia maheni no arire but wetikira umenye o irima riu uma no rio gucokia this is the problem with them so ria mbere ri no umetikie no wagirwo gutiga kumetikia wona ria keri ni mutugo riu ukamenya uyu ni mundu wa muthemba ucio na no nyende jariririe kwanza tondu hau handu kuga ati mundu ni ekwita ni ekwiyuraga wa mutiga ndungihikio ni mundu ungi ona no kiorage ucio mwinake ugikaigwa mundu wa muthemba ucio be it a woman be it a man you are probably dealing with a narcissist tondu ni mundu utarakuhe space ya kuma kiruru-ini giake by all means no wikarire hau ona angikorwo ni gukura akua arenda wikare hau unaona so that is one of the signs mundu agirwo kurora especially mwe relationship-ini ni wagirwo gwe pull back hanini ukona mundu uyu angika atia na ndirauga utigane na mundu no yani wabe opuguze uria muikaraga nigetha wone mutugo wake umenye behavior yake na uria ungihota ku respond hariwe all right no nyende kwaririria kaundu kau mase auga ka male ego o mundu ni akona male ego na it is necessary tondu niyo tuma mundurume eigwe munduru mundurume thina wayo ri ni when it is exaggerated Mugai turishokereria yes tutaririe muno makiri horo wige ego kana abiri marahuvira ego yao uri gutagiririe na megwika atia tuga o mundu arume othe ni mari ego na ni njega thina ni haria riu ya huthika uru kana yatuika exaggerated ati tondu we ukenda gutio gukira kiasi ukenda kuheo gukira kiasi ukenda too much attention na kuheo respect itariho gitio ginya gitariho sometime ugakora bimo ya ahore mutumia bimo agakuoya it's a problem no we yake agakuoya tiohoro we no oketha 10 rucio rucini no we ungihitio kia thaa 12 ucio mucie no uthamire so kuna ile inakuwa exaggerated ndui heiria ya kawaida ambayo niyo tuma mundu atike wende hitagia wenda koragwo na mahitia by the way narcissistic ona mahitia na riria wamwira ni ahititie we ni wokoro hititie ugatuma hitie so riria hititie we ni wagirwo ku apologize
tiwe ũkoragwo ahĩtĩtie. So hĩndĩ ciothe moka ĩtagwo gaslighting, o kĩra kĩndũ akagarũrania kĩrĩa we ũkugaga nginya agatũma question your reality. Rĩngĩ ũkamwĩra nĩ wacererwo, akũria niĩ njererwo, na nĩngĩcererwo, nginya ũkarigwo kanitha yakwa karĩ o njũru. So nĩ ũkoraga kwĩ kaũndũ kau gakũgarũrania maũndũ agakũhĩngĩca. So nĩ twagĩrĩirwo tũrore mũno mĩtugo ĩno. Na ndũ ũcio ũgathirĩrwo hau. No ũgathirĩra hau, ũmenye wa ũtindĩka we nĩ ũgũkorwo thĩna-inĩ. So the easy way, ona andũ aingĩ arĩa matũrĩte na narcissist magĩtire kũmenyera kuga no sawa, okay, no ũguo wauga akoragwo ũguo. So ũgagĩta kũmũmenyera, but kĩrĩa ũramenyera rĩ nĩ thĩna. Mũndũ ũcio tigagwo agĩcaya ngoro-inĩ. Rĩu ũmenye ona ti gũcaya, tondũ thaa ingĩ mũndũ nginya ũrakora nĩ ahinyĩrĩrĩkire, ena mĩrimũ nginya rĩu ya ngoro, mĩrimũ ya nda, ũkaigua mũndũ ena ulcers, nĩ tondũ agiũranirio nĩ mũndũ ũyũ ona ndoĩ rĩu ĩnĩ na ndoĩ njĩra nĩ ĩrĩkũ, onake nĩ orire. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, he kaũndũ ũngĩikara na mũndũ ũyũ kahinda kanene ũtuĩke attached to them, atĩ amenyire gũkũgiũrania mũthenya ũrĩa ũgaikara wĩ sawa mathaa manini wĩiguaga tarĩ rĩu we wĩna thĩna. Rĩu nĩ gũkoraga atĩ ndiĩ kana nĩ ũraigua airĩtu ũkaigua mũtumia nĩ arahũrĩtwo nginya akaingatwo agacoka akoragwo. So ũkarigwo atĩ nĩkĩ kĩramũcokagia mũciĩ ũcio, kararĩ na hakiri njega, no nĩ atĩ mũndũ aikarire na mũndũ ũyũ akĩmanipulate kiasi, rĩu ona ndemenyaga akoragwo rĩu na attachment na mũndũ ũcio. Hĩndĩ ciothe angĩmwaga agĩakũgĩrania kũu akoragwo rĩu ena kaũrwaru kangĩ ona gatangĩhota gũtarĩrĩka. Na nĩguo ũigua andũ acio mũndũ escape kana rĩu mũkamenya ta sister yaku ena thĩna ũcio kana brother yaku, mũgathi mũkamũruta rĩngĩ ta mũciĩ ũcio, mũkamũiga handũ hega, mũgacoka mũkaigua nĩ aracokire, na rĩrĩa aracokire noguo aracinĩirwo nyũmba ĩyo. Nĩ tondũ ena attachment ya mũndũ ũcio. Maybe you can come. Nĩ ngwenda kuongerera o point ĩyo arauga ũhoro wa attachment, tondũ rĩu hingo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩhiko-rĩ, rĩngĩ mũtumia nĩ housewife kana rĩngĩ mũthuri onake nĩ housewife, tondũ nĩ gũkũrĩa athuri makoretwo me housewife, atumia nĩo mararuta wĩra, na monete all these red flags cia kumanipulatewo, cia kuigagĩrĩrwo kĩgenyo all the time, ona matekĩte kĩũndũ. Rĩu mũndũ yakona niĩ ndĩna ciana thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, rĩu rĩ ngumathiĩ kũ? Harĩ ũndũ twĩtaga in relationship codependency. Ũkona mũndũ ũyũ rĩ arĩ so attached, areyũria atĩ ndauma haha rĩ ngũthiĩ kũ? Ndaumire gwitũ mĩaka igana ndaumire gwitũ, nyũmĩrĩrie mĩaka gũcoka thiĩ kũ? No rĩu ndũramenya rĩu hingo ĩyo rĩ nĩ hingo agĩa na self awareness ya arĩ handũ hatarĩ hega, na nĩ kaba ete ũteithio, okorwo nĩ kwaria makwaria na aciari mone kana no gũkorwo na ũteithio thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. Rĩu codependency ĩyo rĩ ona nĩ areterera kwĩrwo atĩrĩrĩ wĩkĩre ũũ, aca ndũgekĩre ũũ, nĩ ta switch etereire mũthuri nũ ũkũmwĩra ũrĩa gwĩka, na rĩrĩa mũthuri atamwĩrĩte, na nĩ kũrĩ maugaga okorwo ndahũrĩte rĩ I think ti kwega. Koguo nĩ kaũndũ gatrendete na njĩra njega, na hingo ĩrĩa wa notice ũguo nĩguo mũthuri waku kana mũtumia waku kana in a relationship leading to marriage ihana rĩ, nĩ wega gũikara thĩ na kwĩyaria, na mostly ogĩkorwo we niwe victim rĩ nĩ wora rĩngĩ nĩ ũkũhũrwo ũguo Mũngai arauga nĩ agũkũhũra na kuga nĩwe watũma ngũhũre, kana nĩ ũtũmire thiĩ I cheat on you, nĩwe wĩkirio. Rĩu agarũranagia maũndũ. The first thing kũmenya, you are not to be blamed because of the behavior of this person. Harĩa kĩanjĩrĩria-inĩ nĩ tugire nĩ personality disorder. It is a mental condition. Andũ aya they are not matirĩ na ability ya ku understand andũ arĩa angĩ, na matirĩ na empathy. Matirĩ na empathy. Ona rĩngĩ no wĩgue mũndũ akwĩra, ta rĩu reke njuge rĩngĩ nĩ biacara, nĩ mũndũ akĩakwĩra nĩ ndĩrahereirwo nĩ biacara yakwa, ndarĩ na feelings icio cia, ndarĩ na emotions, ona sympathy, ona agũkwĩra ndũkamake, ona ndagũkwĩra nĩ ndũkamake, nĩ ũkũgũra ĩngĩ kana ngari nĩ ũkũgũra ĩngĩ,
yeah koguo ti mundu wa ku understand feelings shadow ariagi self obsessed ari harriers egocentric ego it's so much, it's rotating around him or her. Wow. God forbid muno makire ndutacio ri tege magikora tege thini wa kiko kana handu hamwe ri nigwa andu angi makirizo ni makiuga tiri kana ndu atathomete hitarigi mundu ucio level yake ya githomo no ikwigicungiriria mundu ucio kwibehave na mitugo teyo gutire iyo ni personality disorder githomo gitire ndukingituma no githomo ni ki exaggerate tondu andu acio ni mari mutugo wa kwenda kuganwo muno so ona kawaida ingi ao ni mathomaga muno nigetha maganwo na ni mari bidii reke twarie uhoro wa ma narcissist ingi ni mari bidii tondu ni mendaga gukorwo mari handu ha kuoneka na handu mangiganwo no na tari tukiaririria uhoro wa dating na relationship ri ni mendete kaundu kau ga kuganwo ri ona iretu thiku ici muno mena kori muna muiritu enda ikare aganitwo na thairio ngia kumugana agatigana nawe ndarenda mundu tawe nuona kana enda kuigwo wega hindi ciothe nginya riri utari kindu kabokombe umutware auti okorwo nduguka na nyama kaba wage guka muciucio ukaigwa mundu ucio yani ena extremes citari nomo tondu ndarenda nginya kwihe nabathi ya kumenya what is happening angikorwo tiwe then gutire unduki so ni wega tu observe uguo na hitege utavite point yo here airitu no magiuga taregi ona kwa guthia wa muno makirio na akimenyaga taregi na muthuri wira wake ndari no hoti ucio ni muno ona mbeca ciothe kuoya agitumaga kwao ona ringi ona to kwao kana kuhuthira we munye tondu o makoro me self obsessed ni o meyendete muno ni kaba oye ngiri icio 10 cirathukumirwo athia agure nguo wewe the cia kuria we arenda eyende eyonanie akorwo na kira kindu ona kaba murarire inyuira lakini wenda kage so ni mundu wa mutugo wa muthemba ucio Tiri point wegi riu gugaga atiriri tondu muno andu mundu o atowi niki akoretwo akidiru nakio tari uguo turaria he mundu arahinguka hakiri akona kumbe mundu wakwa ni wa muthemba uyu kumbe mundu nduirite nake thina uyu akoragwo naguo ni narcissistic disorder no na nie ndiciragia ringi ni nie ndigathina tondu ni maguconvince agi magakuonithia riu we ona niwe muru ona tiga ni kuri wi musongi uguo ningi kwendaga muno no riu no ukorwo wi musongi agagutua wi musongi ona ni kuri utakona mbeca riu wahota ukona sababu nyingi hakiri-ini ciaku kauga ni tondu wa giki kana kiria nikio gituma mundu ajigio but ni wega kuma umuthi menya ati mundu radire nake ri ena murimu wa meciria uguo twita disorder ti wa mwiri wa meciria na nikio agwikagira uguo and then the next thing wagirwo menye ni atiriri ndugathie kumwira tondu he mundu nderire agithi kumwira ni narcissist na gutiarikire wega ucio nderagwo ndugathi kumuconfront umwire we wina thina wa meciria na ndaigua TV-ini ni wimenye na wethe uri ungiteithika no ngigathie kumwira ni urathie ta gwa therapist kana gwa counselor kana guthie handu urateithika ahota nginya guthie kurwa no cio uraguteithia tondu ndangienda ume kiruru-ini giake so it is very good if at all you will take any action ndukambe gutinda ukiaria about it wethe msaada pole uhurire masi uhurire counselor wothe ungihota gukinyira wambie mutaririe nigetha akwire what to do kuma haha thie haha iko nigetha wone njira iria ungihota guteithika yes wow hitarigi maciandu ni makorwo magikenerera success ya mundu ucio ngi asha success new na higuri ukuonekana ta urathi tarudeke juge rege ina setup ya wira-ini ni wathoma muno gumukira ni akoragwo na wiru mwiki muno onake ni agucoka cukuru nikio mukorwo na ndukamuhituke kana gufutithie wira no eke anything ndukamuhote ufutwo wira wira-ini kwanza sorry for that danona mundu tari uringi tuge you are my junior na ni munene wako na ni narcissist na we ni narcissist
ukarega kurehe wira waku tene nigetha nie nyingatwo nie ni ndiraremwo ni wira while in reality we ni guni sabotage urani sabotage jehere nigetha uingire ha kuri mutu ucio koguo ni koragwo na a lot of tumitaga emotional abuse na niyo koragwo iri hidden muno kana ni hithikite thini wa relationship cia andu aria makoragwo mari narcissistic ni urona mundu ni arakuruma kinya mbere ya ciana ni agukuruma ni agukwira ona no akuguthe kana iki kiundu mbere ya ciana koguo iyo ni abuse mitaga emotional abuse riria mundu agukwira ma ciugo itari njega ciugo cia gukuruma cia gugukas that is emotional koguo ni koragwo it is so much hidden in that relationship na higoria wekora thini wa kihiko takiu kana relationship teori ni wega kwetha uteithio utabite gwikondu onothi o atari ukuma no makihiko-ini tondu ringi ni kuri andu ungiona ni marenda guteithika koguo ni wega gucaria uteithio warie na pastor wanyu kana warie na aria makurugamiriryo hiki kana warie na arata aria mari hakuhi muno before ukolite off hekiria gukuria Mũngai ni ugega muno makiria andu amatinda kwirwo thina wao ni ukuna ta egwitikira ginyagia umuvie ugaciambicure thina wake haria mbere ya the bad partner ni ndauga atiriri ungiona ni arenda ina steps cia kwenda guteithika riu no waje kumwira riu ri una no tuthie tuone counselor unawe no uthie umone ungikorwo no wende tondu ni undu wa kwiyendera ni uria ndanona ri tariu ungithie umutware ta kuri pastor ri kana mundu utari professional ri and forgive me for this ri maba makamagarura hakiri makajoini timu iria we ugekora no thina-ini tondu andu acio ni moi kwiyaria wega ni moi kwi express most of the time and they are very manipulative so tariu ati ngigwita gwitu twake kwaririria mugukigaruruka inyuothe na ni nie ngwitire so most of the times nie njiraga mundu aba we the professional kafothi ona mathare psychiatrist psychologist counselor mundu uramenya mwirimu ucio nuo ungihota kwamba kumenya irima ririo ri tondu mundu wa kawaida egukwira asa mundu ucio ugu arauga ahana tari we wira iti we wiro wrong riu egugita gukugarura meci wiro mutumia no katha ithano muhingurire muheirio mwike uria bataire hatiri mundu uramenya karima kari utonyetio so nie njira mundu etha professional kwanza ona utanamba kuma gwaku kana ugika kindu hura tu thimu aba warie nake akwire ni ndamenya kiri uragerera na ino niyo njirerio gwika so that akuhe advice otoguo toga andu aingi mokaga makauma na ihenya ukatari uguo twaria umuthi ukauma ugathie rucio ukaria rise ndui na irio cia ciana ni cirabatara guthukuru ki ugacoka wacoka ukaigua ni uragirwo ni tondu uraumire utari na mubango so the best advice for me either professional about utarwo uri ogwika then ni ukuhe steps cia uri okumagara kahora utegukosa a lot of damage to yourself kana ginya kuri ringi ciana kana the other people involved tondu ginya mundu ucio ni mari mitugo ginya no agucinire wira yani no eke maundu utangiitikia nigetha agucoki wow nigava muno makiria gucia no turieva mweke onge tuko tugieva kihonia kia andu aya hihi tarenge tugicoka o haria kiambiriria hihi tarenge ni dalili ile kuishi tugikurana ihiko cina thina uria masini kugite ati kundu kuni ukoraga kapu iyo maifara ni andu wega muno makiria in fact dogiona sign kumaja dogiona sign ugimaroro ugu ni urona the best couple ever but maundu maria marahitukira they are hidden no na harenda emotional is a hidden abuse they are abusing one another na matenda kurutaja koguo ndugiuga ati no uiguire ringi makirumana ugo no ugo ungihota gukimenya haha hena thina ya
kana mũndũ gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ matharau mbere ya andũ hau nĩ ũkũmenya haha nĩ kumbe nĩ hakoragwo na thĩna koguo harĩa arĩa maramenya signs arĩa mena symptoms arĩa maramenya causes ũrĩa maũndũ maya mothe manjĩrĩirie nĩ arĩa me thĩinĩ wa relationship ĩyo na ũndũ ũyũ nĩ ũrahappen in families tondũ twĩna brothers these people are our brothers they are our sisters they are our cousins they are our co-workers koguo to thĩinĩ wa kĩhiko tu relationship nĩ wamenya nĩ guothe wĩra-inĩ wĩna relationship ũrĩ harĩa ũthiaga cukuru kwĩna relationship koguo ũndũ ũyũ wĩ kũndũ guothe na nĩ wega rĩu kũmenya mũndũ angĩhota gũshare nawe ũguo Mũngai auga rĩ professional counseling is the best kuona mũndũ ũngĩhota gũgũteithĩrĩria na mahoya nĩ tũtige kuga atĩ tũtikũhoya tondũ maũndũ nĩ macenjagia thĩinĩ wa kũhoya na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga ũkai tunyitanire ukai twarie hamwe ukai tuiguane koguo nĩ harĩ handũ ha kũiguana thĩinĩ wa Ngai wow ni vengi bure makiria ni hau ku include horo igi mahoya gucio mahoya ni ngo ya maundu mothe na gutiri undu ukoragwo uri kirima hau ha mahoya no njete kuga ona kirikanĩro-inĩ kuri mundu umwe wina mutugo ucio muthuri ucio tagwo Laban niwe wandikite Jakubu na Jakubu ona kirikanĩro-inĩ kiugite ati Laban amugarurire musara maita iko so ikaraga maiguano akamugarurira o mabango akamugarurira riria maiguanire ahikie mwariri muthenya wa kihiko akimugaruri aturite amugaruragira andu amakoma hana ugu no akimwariria aroka akamwira no nawe mwana wakwa hamwe na ciana cia no ona muthuri aturite amuhingicaga uri ungi so andu aya ni twinao some of them ni brothers ito some of them ni sisters some nginya ni aciari aito and some of them ni boss so kirengira mundu ni atiriri ndukaetikire guthii na mbere etago deny kuregana ati undu nduri kuo wikuo nginya kirikaniro ni uronekana kiria kiho ni atiriri umenye urako affect atia na mundu uria mwinake no ruri uri ungietha uri ungiteithika otherwise hatiri bata wa guikara in deny kana wirage ni nie ndina mahitia aca hindi ciothe undu uyu wikuo ni kuria thaici Africa ni hindi uradia riu kumenyeka ni hindi the information is coming out but wikuo let us accept it and find ways cia gwikiga na andu aya na kumenya guikara nao na ugi some of them icon ni mami wanyu ri ungigika ati tungimute ona sometimes icon ni mutumia ni muthuri there are situations iria utangihota gute mundu no he ugi ungikorwo naguo situation iriko tari uri mami wanyu no ukimute apart from parents papa wanyu no umute mwana waku no umute na tondu no giciare mwana na atuike ugi so there are some situations iria utangihota gute mundu but with wisdom with counsel no menyo uri urikarana asi hiterengi kana gutwira atumia mathina bena guikara o hau hindi amwe na mwendwa wake terengi ni hau tondu tugire kuri endwa terengi matahuraga mundu no magukoma magikuhura emotionally hiterengi no uge waku arafu terengi gutwire kuri tugikuona emotional abuse is one of the worst abuse ever tondu iroraga thĩinĩ waku na higo ũrĩa wamenya ũguo nĩguo hana rĩ na ndũrĩ na ũteithio rĩ mũndũ athiaga na mbere na kũrwara no wanja kũgĩa na high blood pressure no wanja kũgĩa na ulcers kana ũkagĩa na disorder kinya ya kũrĩa ũkoraga no kũrĩa ũrarĩa wĩra na stress koguo nĩ wega wewe menya na nikyo njugire hau kinya kuhoya ri we as a person who is being abused wabe wihoye ri nikyo ugithi gwetha uteithio ri umenye urathi guteithika from what point na ni wega ni ndigiuga mundu ikare hau ukihuragwo tondu that is not right koguo ni wega kuthi gwetha uteithio na uteithio wiko na hingore wekora wina mundu tocio ni just be calm ndugakorwo na kumira maundu maingi tondu hingore wamira maundu maingi makuri athia akamagarura agaku attack na maundu macio wamwira na set boundaries ciaku cikorwo ciri so clear no gikorwo ni hari undu arenda gukwira no igotogwa Mũngai akugaona ni agukwira ni akwendete ni agukugurira mahoa o ini reke andike undu ucio in writing
nĩ rĩhingo rĩa akariganĩrwo kamũrutĩra niwe wandĩkire ũũ no gĩcaina koguo mũndũ ndagaikare hau arĩ abused nĩ kwĩna ũteithio. Wow, nĩ ngamba mũno makĩria mwĩroreri nĩ wakorwo watũhe matũ maku na mahinda maku gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria harĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa tũkĩambĩrĩria no guo twakorwo tũgĩtiriha ngũcia harĩ ũndũ wakorwo ũgĩthoma.